akĩarĩria nake Joshua akĩarĩria athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, oya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mũthiĩ mbere ya andũ aya mũringe mũrĩmo. Nao magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro magĩthiĩ na mbere ya andũ acio. Mũraini wa mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai akĩarĩria Joshua mwene akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka kana nĩguo ngũkũnenehia. Abonyita hau mũndũ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ Ngai atathondekagĩra mũthenya wake wa kũnenehia. Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngũkũnenehia. Gũtirĩ mũndũ tathondekagĩrwo mũthenya wake nĩ Ngai wa kĩrathimo. Gũtirĩ mũndũ tathondekagĩrwo mũthenya wake wa ũhotani. Gũtirĩ mũndũ tathondekagĩrwo mũthenya wake wa ũtoria. Amũkĩra mũthenya waku ũmũthĩ, we ũtwaranĩte na kiugo kĩa Ngai nginya hau tũkinyĩte. Joshua akĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tathikĩrĩria, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo ona maũndũ ma mothe magĩkĩka, kwĩna ũmwe Jehova arenda kwĩgocithia nake, kwĩna ũmwe Jehova arenda kuonania nĩwe wĩ thĩinĩ wake. Na ũkorwo ithenya rĩa Joshua wakorwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrekereirie ngoro yaku harĩ Ngai, tondũ nĩ wĩrirĩirie Ngai no kerekerio tarĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ũndũ ũmwe Joshua tungatagĩra Ngai atarĩ ũndũ ũngĩ atigĩirie ngoro yake. Nake Jehova Ngai arĩ igũrũ akĩmũthondekera mũthenya wa kũmũgocithia, akĩmũthondekera mũthenya wa kũmũnenehia. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, na niĩ ngĩamũkĩra mũthenya wa kũnenehio nĩ ithe witũ. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, Isiraeli othe makĩonagira. Amen. Na Ngai ndekaga ũndũ na guoya, arauga gwĩka ũndũ ũyũ wothe Isiraeli othe makĩonagira, nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa, ũguo nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tondũ wa kũmenyithania atĩ o ta ũrĩa Jehova arĩ hamwe na Musa, ũguo no taguo Jehova e hamwe na Joshua. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ono mũthĩ kanitha wa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ o ta ũrĩa twaranaga na atũmwo rĩ, ona ũmũthĩ nĩ arĩharĩirie gũtwarana hamwe na ithuĩ. O ũrĩa amatwaraga maiyũrĩirie Roho Mũtheru rĩ, ona ithuĩ ũmũthĩ no tũhote gũtwarana nake nĩ tondũ wa kwĩrekereria thĩinĩ wa Roho wa Ngai, kũrũaga gwĩthũkia, kũrũaga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyihĩrwo nĩ wega wa Ngai thĩinĩ witũ, tondũ Ngai witũ nĩ akoragwo eharĩrĩirie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ akoragwo erĩndĩ gũtwarana na mũndũ wothe ũmwĩrekereirie, nake nĩ athondekaga mũthenya wa kũgocithia ũrĩa ũmũgocithagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũthiĩ na mbere mũraini wa kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ, na agathĩ athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, ũmere atĩrĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani rĩ, mũrũgame mwĩhandĩte oro ũguo hau Jorodani thĩinĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tathikĩrĩriai mũndũ wa andũ a Ngai, nae mwona mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani rĩ, mũkinyithie makinya, ũguo matigũkinyithia makinya thĩ nyũmũ, no nĩ mekũingĩra ta maingĩra Jorodani thĩinĩ. Na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, makinyithie makinya mao Jorodani thĩinĩ. Atungatĩri Ngai tu arotũrathima, na nĩ tũtũrĩa tũtĩĩte atungatĩri, tondũ andũ aya tio manjĩrĩria kũringa. Hau hanyite wega, ti Isiraeli manjĩrĩria kũringa. No andũ arĩa makuĩte ithandũkũ na nĩ warabi rĩ, na nĩ watungatĩri Ngai rĩ, nĩo mambĩrĩra kũringa Jorodani. Na rĩu merwo makinya Jorodani rĩ, mambe maikare makinyithĩtie maĩ mao hau. Ndenda wanjia kuona rĩu aya nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ makuĩte ithandũkũ narĩo makinyĩte narĩo Jorodani thĩinĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nao aya nĩ Aisiraeli me thutha. Amen. Rĩu ndenda wanjia gũthererwo nĩ mbica ĩno wega mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ rĩmwe nĩ twaragia kiugo kĩa Ngai nayo kaingĩra thĩinĩ wa Roho wa Ngai, kana tukaingĩra thĩinĩ wa Roho wa Ngai, ũkonaga maũndũ ta maroka magũthereire ta ũrĩa mahandĩkaga nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo athĩnjĩri rĩu nĩ manyitĩte ithandũkũ, na ithandũkũ rĩtiarĩ ihũthũ, nĩ ndĩciragia rĩarĩ kĩndũ oro kĩritũ. No nĩ atĩrĩrĩ, athĩnjĩri marĩkua na maikara kwaya gũkorwo Jorodani yarĩ rũĩ rũhehu tondũ mabũrũri marĩa meheho mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, athĩnjĩri Ngai magĩikara manyitĩte ithandũkũ, athĩnjĩri Ngai magĩikara makinyĩte maĩ. Kũgũthia atĩa mũndũ wa Ngai? Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ,
nake Joshua akira ciana cia Isiraeli atiriri ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu ritwa ria Ngai rirogocwo na thejiri ni makinyete mairi nake Joshua akira ciana cia Isiraeli atiriri ukai na guku muigue uhoro wa Jehova Ngai wanyu no ririkane ni merire Joshua ni turi gwathikagira na ni merire Joshua mundu wothe ukaga gwathikira ni kuragwo akoragwo uguo Joshua ni tondu wa hinya no nene wa Jehova Ngai agitandwo the Isiraeli akemera atiriri ukai na guku nigetha muigue uria Jehova Ngai wanyu arenda kuga ukai nigetha muigue uria Jehova Ngai wanyu arenda na inyu oto muthe tukite thiine wa kanitha wa Njata TV nigetha tuigue uria Jehova Ngai arenda na iguru shinirwa umuthi tondu kwina kundu turaringa thiine wa ritwa ria Mwathani Jesu kiethia na mbere koiga atiriri muraini wa 10 andu a Ngai ninge Joshua agikiuga atiriri uhoro uyu niguo ugutuma mumenye ati Ngai uria we muoyo ari hamwe na inyui ritwa ria Ngai rirogocwo Joshua kiyuro ni roho wa Ngai Joshua kiyuro ni wega wa Ngai tondu Joshua na Ngai matwaranite toria matwaranaga Ngai na Musa no ririkane Ngai ni aritie horo wa Musa wega akoiga ndimutuite Ngai no Haruni ndimutuite munabii uguo umenye wega gitikiria Joshua amukira hallelujah ritwa ria Ngai rirogocwo umenya wega gitikiria Joshua ikarira umenya uria Joshua maja gutwarana na Ngai no ni atiriri muthenya ucio akiyiro ni wega wa Ngai nake Ngai akemwariria akemwira atiriri muthenya wa umuthi tathikiriria mundu wa Ngai nake ninge Joshua temuraini wa 10 ninge Joshua agikiuga atiriri uhoro uyu ninge Joshua agikiuga atiriri uhoro uyu niguo ugutuma mumenye ati uria ati Ngai uria uri muoyo ari hamwe na inyui ritwa ria Ngai rirogocwo uhoro uyu niguo ugutuma mumenye ati Ngai uria uri muoyo ritwa ria Ngai rirogocwo kiutu Ngai uria uri muoyo hamwe na ithui kwe maundu mekikaga Ngai tu akenda kwionania kwe maundu kana kwenjira Ngai ageragia andu ake nigetha mamenye na mataukwo yonekaga ereditu ikioneka maitho-ini mathi yonekaga ereditu nekoneka tetangigereka no Jehova Ngai ageragia mundu wake njira iyo nigetha amenyete Ngai uria uri muoyo hallelujah ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai uria uri muoyo kiugo kiu tu Ngai uria uri muoyo ari hamwe nao kana Ngai uria uri muoyo hamwe nae muthenya wa umuthi mundu wa Ngai niwe ti Isiraeli umuthe mararinga ni umuthe ti Isiraeli maikaretwo ni Jorodani mbere no ni atiriri mundu wa Ngai tareke tuthie na mbere mundu wa Ngai ni tondu ithue na ithue umuthi tureruta na kiugo giki githie na mbere kaiga atiriri hamwe na inyui ona ate ndagiaga kiunyite ndagiaga no gatukanyitaga kiugo gwa kiugo uguo mamenyete Jehova Ngai hamwe na ni atiriri ndagiaga kumuingatira Akanani ritwa ria Ngai rirogocwo Jehova Ngai uria muoyo hamwe nao na tondu Jehova Ngai uria turaga muoyo hamwe nao aramera ati ndagiaga yes no anyita hau ndagiaga kumaingatira Akanani ona atia uguo ni kumaingata na kumaingata ni kumeheria na kumeheria mehere mbere yanyu ndagiaga kumuingatira Akanani uguo gutona ritwa ria Ngai rirogocwo uhoro ni undu nyaga rimwe ngera Ngai ndeithia ati Jehova Ngai ndagiaga kumuingatira Akanani mehere mbere yanyu na ta Akanani aiki umuthi ndwagite Akanani mbere yaku mundu wa Ngai gutiagite maroho maikarite ta Akanani na gitumi kia maigwo hau nigetha ukenyiheria Jehova Ngai waku na matuko maria ukenyiheria Jehova Ngai waku ona witikire kumuigua na kumwathikira maroho ma Akanani tondu mutheti Akanani tuguthie kuhurana nao no ni atiriri nigetha Jehova Ngai waku akuonekanire ri kurabatarania igongona riaku na ria muthinjiri Ngai uria uhetwo ni Ngai kana thiini wa kigongona ta giki tuhetwo kia Njata TV rucini rwa umuthi na ithuĩ tũikara twĩ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ ũndũ Jehova Ngai angĩaga gũtũingatĩra no nĩ atĩrĩrĩ ti Akanani tũraingatĩrwo ũmũthĩ mũndũ wa Ngai no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maroho maikaraga ta Akanani me mbere yaku me mbere ya mũtũrĩre waku me mbere ya mũciĩ waku me mbere ya mawĩra marĩa ũrutaga me mbere na nĩ atĩrĩrĩ tondũ wa we kũgĩa ngwatanĩro na Ngai na igongona rĩkĩrutĩka rĩ Jehova Ngai ndangĩaga gũkwehereria
Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Ngai ndakiaga kumuingatira Akanani mehere mbere yanyu. Ona Ahiti onyite hena Akanani, ona ninge nitoro kwina andu angi maretwo Ahiti. Uguo Akanani ti o Ahiti. Thina uria tiguoyo ungi kana roho uria tiguoyo. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Ni kuri na andu riu tukinyite hau tukinyite ni mekuingatirwo Akanani, ni mekuingatirwo Ahiti, ona maingatirwo Ahifi. Amen. Ginya Ahifi Jehova Ngai arauga yothe ni kumehereria nigetha maruga nigetha mone na mamenye ati Jehova Ngai uria uri muoyo hamwe nao. Kio gethe na mbere koiga atiriri ona Perisi. Amen. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. No kwa Aperisi mari na unduire wao, mari na maundu mao, mari na mitugo yao. Ugithenio ni roho mura na guku uri wathirire na guku uraguthenia na guku kwa ciana kwa kuigua. Ugithenio na kuria wira-ini ri na kwa mwena ungi nurathenio ni undu wa murimu. No ni atiriri Jehova Ngai uri uturaga muoyo agituranira maroho maya mothe nigetha Israeli mamenye matongoretio ni Jehova Ngai uria uturaga muoyo. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Na mbere ndirahuthira ya message ni 0721 57 88 87. Ngai tu arakurathima tugicokereria tuingire thiini wa message cito na Ngai tu ne utwana hamwe na ithuĩ o tugithia na mbere na kiugo kia Ngai. Karibu.